mutumia wa Mbembe ndetagwo Mrs Mbembe. Mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere na makĩria mũno Rũraya, mĩthako ta ĩno ya ngerekano, thinema na mathekania nĩ ithiaga kwĩrorerwo nĩ makiri ma andũ, ũndũ ũrĩa ũheaga hinya athaki a mĩthako ĩno wa kĩmũhuko na ona wa gũtũnga mathako ta macio makĩria. Ĩndĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkundi kĩa athaki ta aya kĩa andũ a Mũmbi kĩrĩa gĩthakagĩra nyũmba-inĩ ya mĩthako na thinema ya thirikari nĩyo Kenya National Theatre marauga Kenya tũrĩ o haraihu kũhĩmbĩria ũhoro ũyũ. Twĩkaga mũthako o mweri na hau nĩho tũrutaga kĩgĩna gĩkĩ gĩa gũka gũteithia students. Harĩ tiketi ĩrĩa wagũra yendagio 1,500, hau nĩho tũrutaga mbeca cia kũgũra either irio kana kũheana school fees kana gũteithia ciana na pads, gũteithia ciana na blankets. Maroria Kenya mekĩrĩre gwĩkinyagia gũkũ nĩguo na kũhe mwĩhoko ciana iria irĩ na iheo na ciĩriragĩria gũgathaka mĩthako ya ngerekano na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ mũtaratara-inĩ wa mathomo wa CBC. Thukuru-inĩ ĩyo nĩ ĩmwe ya agenda citũ ya gũkĩria dramas ciĩ cukuru tondũ teithu twakũrire nacio na ndũrĩte njugĩte mathomo rĩmwe nĩ maregaga twari ũhoro wa ma no gakora kĩheo nĩ kĩratwara mũndũ. Marĩtio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩama Gatanga rĩrĩa maheanĩte ũteithio wa irio nyũmũ na indo itiganĩte cia kũrĩo thukuru-inĩ ũyũ, itemi-inĩ rĩao rĩa gũcokia makinya na thutha kumana na kĩrĩa monaga mĩthako-inĩ ĩno. Tũgwĩkĩrĩra mũno because ona mwanyu nĩ merutĩra gũka gũtũtirĩinithia na nĩgetha ciana ici iheo ciao ciĩkũrĩkane na cituĩke cia kũmateithia thutha-inĩ. Area no tene kwarĩ kahũa na rĩu kahũa nĩ gathirire na rĩu ciana iria cigũkũ aciari ao nĩ gũkombora makomborete, nĩ kũrĩmia marĩmagia na rĩmwe nginya mĩonere ya mbeca nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ mũno, ũguo nginya ũhoro wa ciana ici mĩhũnĩre ĩgakorwo ĩ thĩ. Ũguo rĩrĩa twagia mũgeni ũgũtũcerera na kaũndũ ga kũhũnia mwana nda, mwana ũcio nĩ kĩrathi nĩ akũhota gũthikĩrĩria mwarimũ wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.